Rĩrĩ mũkana wa gũthandana kwa mbura nene ũheanĩtwo nĩ honge itiganĩte cia thirikari icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Kaunti inya nĩitanyĩtwo kũgunĩka na ũteithio wa kũng'ethanĩra na mĩiyũro ĩrĩa ĩngĩyumĩria na mbura ĩno ũndũ ũmwe na ũgarũrũku wa rĩera kuma kũrĩ bengi ya thĩ wa mũigana wa dola milioni 2. Today's meeting is to evaluate the success of the project, carry out and see the audit of how the project has been done, with an aim of now scaling up the project to the rest of the 43 counties. Ũndũ ũyũ wĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wa maabitha bengi ya thĩ na magavana a kaunti cia Narok, Makueni, Siaya na Kwale mwena wa Naivasha, mũtaratara ũyũ ũgĩtanywo gũtabanio ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 yũkĩte. This is an extremely important program because climate change problems are like non-communicable diseases. Kaunti ya Narok na ĩrĩa nĩ ĩmwe ya iria ikoragwo igũmĩirwo nĩ mĩtino ya mĩiyũro ya maai nĩ ĩrĩkĩtie kwamũkĩra mũkana wa kabere wĩgiĩ mbura nene kũhĩtũkĩra mũtaratara ũyũ. Rĩrĩ gavana wa Makueni atũgĩrĩtie mũtaratara ũyũ akiuga kũhũra njeki ũrĩa makoretwo makĩgeria gwĩka ũnyitanĩri-inĩ na thirikari nene. Makueni County itself decided that we would have 1% of our budget dedicated to climate change specifically. Mwena wa maabitha bengi ya thĩ nĩ mahũrĩire ndebe mũtaratara ũyũ makiuga nĩ ũkũnyita itemi inene harĩ kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera kaunti-inĩ ici, gũkũ magĩtanya kũũtambia kaunti-inĩ ĩngĩ thutha-inĩ wona marĩkia gũkinyanĩria ici. We are looking particularly at the issue of locally led climate and disaster risk management. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura, Wagunya.